Eda di wedike utana di Basha. Basha ni do. Tuna igua. Igua ki? Tuna igua de oda ila sama netie. Na Basha na ba safari dale dadu onara. Okiwa tini ni gora gedia odu. Oh, nganda igure kedo takeu. Tiki odu ne era tago W arasi. Aya. Kode kamera diete. Igura dora gisu magarauna. Ora kenya naga oguku. Eutalo ikikolia ora regire godini. Okiwa ora regire godie. Neki. Ndo thiku ici ni pesa ciaragia. Aya nige tikanua. Niguda kwa atiriri. Maundu mothe mekagwo ni mbeca. Ekota karago pedo dadunare utowiraga. Niguda iga atiriri. Korwo ndina mbeca nyingi cia kuhuthira guku no guthi kuhuthira kuu ri. Ni undu ungi ni ngirathire. Na ndira ora ko ndirati wenda da guitanga mbeca ni undu wa family yaku ndikahote. Ni hindi waria riu. Riu waritie nga. No we gutwara ngari. Anga tukinyire hindi ya ciuria. Ndirakulete na no ura mundu akiraga kona tondu ndito no gutwara ona huru baro. We, kahuru bare imutwarire. No makoko wirute gutwara o kindu ndandi. Ndukikata nige gugikara oguo. Nate wendaga numirire makinya maku. Ni ndirarumira makinya makwa ni nyenda urumirire mwathani. Ndika wita baba no wagi nikunyoneria tundu twega. Pero nako tomaka ucidane safari dale. No gratis ni gukorwo wika tundu tumwe. Rĩu no ũhorerete tu. Mũndũ atakwĩna tu wĩ mwega mũno. Ndakwĩria atĩrĩrĩ. Umire ũhoro wa Naivasha wanja kũhanda twenda gũthomera weka mũndũ gaka. Rĩu andũ mathũkĩirie Naivasha rĩrĩtwo ta kĩndũ kĩngĩ. Tondũ nahe mũhunjia wĩ wanake ta anda gũthiĩ kũhunjia Naivasha araba kũremwo. Nĩkĩ? Tondũ atĩ andũ aingĩ marĩte Naivasha maratwarĩte ũkora. Ũkora? Yani kũjibamba yani kĩũndũ kĩyo. Kũjibamba ta kĩrĩ ũkora? Harĩ na gũkora ka mũthemba ndandi. Rĩu aragia atĩ no athire kũhunjia Naivasha atĩ kwahorera. Kwahorera rũkũngũ rwa iwa ikũrũka thĩ? Rũkũngũ rũu rwa setũ rĩ. Ĩgũcetũ? Atĩ nĩguo egũthiĩ kũhunjia no rĩu no igua mbia iria ciatigwo kũndũ kũu we itiraheka ũhoro. Next time ũmenye tũgathiĩ na twarwo kwanza nĩngakorwo ndĩ mũnene hanini. Twahota? Ti twahota tũgathiĩ na nĩkĩ? Haya.